Ndokire mwaka wa 2012 kuma 2012 ni njokete ngacoka maita maigana ona na ndigutiga guka ni ngukorwo ngiuka na makanitha ma idi ni ndi muciari idi ni ndirikanagia andu muno ngicaria giti kia senator ndoka guku ngucironga ni kanitha cia idi ona ni hau ndiranyitithanitie wega nguciona ni ndi wa korathimwo ni kanitha ni maguta ma idi akane makinginyiria ha tondu ariri ndakiambiriirio haha hindi no twero haha ngiuka ngiikara haha tukihoya giti na ni mugukiririkana oguo twero hindi o ndahoyaga giti na SMS tondu ndiari mbeca na riu utari na kindu no nginyagia uhuthire hakiri nigetha ukinyirire mundu uri ureka atia uri urenda riu nie ngicoka guthi kurekereria ni ndirikanagia andu hindi ukwari nake bishop we wetagwo gaitho niwe ndacokire nake ngithi ngimukora kuria kanitha witu wa gathaithi ngirekereria riu kuhoya kura cia gutuika senator ria mbere agituitiriria maguta tuli andu aingi aria twatigirwo tondu ateti ni maimaga na ihenya aria twatigirwo thutha hanini atuitiriria maguta agicoka agitwira inyue muthie na ni mukuhotana nguma hau tutiacokire thutha ringi ngituika senator ndatuika senator ningi ngicoka haha ringi na ni mwagitarirwo karugano haha ria ndathire na mutungatiri thengio muno ni undu wa kihunjio kiu watuhunjiria tondu kiuria kiu kwanza kiu woria kia muthia ona nie ndire ndeyuria kiu woria kia muthia tondu tungitara family iria ciuikaine andu mena maritwa manene andu mena mbeca igweta aria metagwo nguthi ungiacaririe ritwa ria Wamatangi handu ndungiarionire ona family yakwa tiga hi no gwituika ati ni mwana keji gwitura riri tondu nake mutumia okandakiruta haria kamirithu hatiri undu ungi muoy no Ngai ni wa ciama ne hinya ne utana na ni mwega tondu riu ni ona ni tari ona handu ingigwetwo kana ingirwo family cioikaine Ngai akihewira akendua senator akiheria keri ria gatatu ngituika governor agereire inyue na wendo wanyu mwamukire ngatho ciakwa amukire ngatho ciakwa muno tondu ni njui nake Ngai ndaheire wira ucio tuhu ni tondu he maundu endaga tuhingie twi hamwe riu nani nikio mwona mwahe wira uyu ndoigire rekei nani ngerie kuvanga maundu na njira ngurani na ya mwanya hanini gukira uria tukoretwo tugithii na gutiri muikari wa Kiambu tari na rugano rwa Kiambu riu twahirwo thirikari cia matura ino yetagwo devolution mwaka wa 2013 niguo thirikari ya mbere athurirwo tugithurwo thirikari iria yambiriirie guku itu ya Kiambu yambiriirie hindi ona Kabogo tucokete tukagia magavana mangi thutha wake meri makahinga atatu ni nie gavana wa kana hindi yo tukirwo ni twatuika county kwari na county ingi ciaheirwo o gitina ta kiu gitu kwa andu metagwo Tana River gwi kundu gwetagwo Garissa gwi kundu gwetagwo Wajia Marsabit Turukana na kundu kuria kungi ungiathira ithabu-ini ria bururi wa Kenya uringithanie matura mau mothe icio cietwo county kuringana na uria gwathimagwo uingi wa andu uthii wa na mbere ona hinya wa uria andu acio mangihota kuguthuka twarikia kuheo thirikari county ya Kiambu ithuĩ twataragwo haria turi tukinengererio kamuti uguo ga kunyita tuguthuke na acio angi twataragwo tugukorwo ri thutha wa miaka 5 tugicindana na Nairobi uhoro wa thii wa na mbere na uhoro wa gukuria Kiambu no twaheo miaka iyo ya mbere 5 ane wega andu a Kiambu mukaririkanaga uguo twaheo miaka ya mbere 5 andu metereire ati tugukura uria muonaga mutengeri uria tengeraga kuria TV ni wetagwo Usain Bolt ni muona mundu ucio uguthukaga andu makarigwo kaya arutaga hinya ko niguo andu metagirira tukuguthuka ta county ya Kiambu no handu ha kuguthuka ukiambiriria maundu maingi mangui bara cia andu oaya itu gatagati-ini tugukigucanio o maundu maingi uthii wa na mbere ukiaga miaka 5 igikatia tugicoka ningi tugithurana ria keri oro rugano oro ruria tukiambiriria maundu na magithio ro ria ningi maria mathiete miaka 5 na wereka atia
rathira tha ici ane nyendaga kumwira tondu turio kiuria haha ni mwari umwe ati governor ni ki wahire MCA nigetha mucoke munyitane bara cioka uria ciokite nigetha maundu makorwo mahiano muthi njiraga andu ungithie haha uhaice ndege kana uthie na barabara ukinye Turukana nie ndathire rita rĩa kwa rĩa mbere mwahe wĩra wa gũtuĩka senator ndathie ngĩmaka ndakinya Turukana waima taũni harĩa mũndũ aigagwo nĩ ngari kana ndege hetagwo Lodwar ũtuĩkĩte wanjia gũthiĩ na magũrũ ũguo ndũkũnina kilomita 2 ũgĩkinya kũu no kwamba kũrigwo kana thĩ ĩno ya Kenya aingĩ anyu na nĩngwenda mũrĩcera hi pastor nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ ũcerete kinya kũu mũndũ aragia andũ aya no itu tondu wathi urakora kundu kuu wakora atumia mundu ekirite rathomaga ibuku-ini ria history kanyamo karia kohagwo nginya handu hariku guku gwindari kindu na ndari na shughuli nitwanjitana kuria mihango yake wathi wa muthuri athiaga uguo nake na kayamuha ne ndithi agacoka akuite kanyamo he kanyamo makuaga agati gagwikuira na nitaka muti uguo no gakoke na kanyamo haha uguo awathi haria agathiaga gatini aikarira na mwena umwe ni wathi iyo ni miturire ya kundu kuriku na andu acio riu mucoke mutare hau niho twari niho thaici na hindi iyo ni murai kaunti ya Kiambu mwaka wa 1978 alamena history na 1970 kuma 1978 kaunti ya Kiambu niyo yakombagira thirikari nene cia kuriha mishara mbeca ciaga kaunti ya Kiambu hiyo twikajo thirikari yokaga kaunti ya Kiambu mbeca ciaga kuma citu makari handu mishara magacoka gucokia thutha hau niho twari yetagwo Birmingham kana tigwo andu itu hindi iyo andu magigatarwo ati aria marutaga wira mbeca uthii wa na mbere andu aria mari igweta ni andu a Kiambu niguo kwari na Njenga wa Karume a Githunguri andu mana maundu manene kinya maitho magithomo aendaga cukia na aria angi no riu tha ici ndimwire ungithie riu kuu ngumwiraga Lodwar makiri haha mweshimwa mukuu ni akumwira kuria kwa uria tuhiana aya nyumba iria mathiaga guikara yoteti yao ni ya miaka iyo yakirwo hindi iyo twakombanagira mbia ati kawira karia karutitwo hindi iyo ni thirikari ya Kanjo ti ya county Kanjo ati niho ajumbe ariu aya murona maikarite haha ni gutetera tondu miaka itu 10 iyo yothi wa na mbere ya hindi ya matura kana devolution yorire thi ungithie Turukana county assembly ya Turukana na wabici cia thirikari ya county na pastor nego ko invite muke na chairman na mudogo wetwo deacon tuguka kwaria maundu ma wira ra tukuruta hato ni ngo nigetha muke mucere kuria wabici yako muone ku nigeretie guthondeka nigeretie guthondeka ginya governor wa Kiambu nie Kimani Wamatangi wabici ria thondeka yakirwo miaka makiria ma 20 mihituku no ngithie Turukana nyumba ya governor quarters ungithie nyumba ya assembly ira makite county ya Turukana ndiraria kundu kuria kungi na kuu nikuo kuraihu mariganetie Ethiopia nyumba yao ihiana ino rakirwo Nairobi ya Ambunge nyumba ya governor ti ya guikara wabici cia gutungatira andu ihiana Nyayo House manyumba meru ungithie thini wa thirikari yo ni gwaka maraka airport ira andu mokaga kugwa hau magikinya Lodwar
Lodwa nĩ gwaka maraka na ĩrathondekwo nĩ kaunti. No Kiambu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mĩaka ĩyo yothe ũngĩcaria kaũndũ kamwe ũguo konekanĩte tiga no mathĩna maingĩhire kana nĩ matiaingĩhire. Mbeca kũiywo kũrĩo andũ gwĩka atĩa hatirĩ kaũndũ ona kamwe ũngĩonania. Nĩkĩo ngwenda gũcokia kĩũria kĩu tuorio. Na niĩ ndaingĩra wabici-inĩ ĩno ndeka ithabu rĩakwa ndĩramenya wona twacoka njĩra ĩrĩa acio angĩ othe magereire mĩaka ĩyo 10 twanjie mbara tũthiĩ na mbara ĩyo yambĩrĩirio nĩ andũ nĩgetha twage kũruta wĩra twĩ kĩongo kĩmwe kaunti ya Kiambu nĩ tuora rĩngĩ. Na nĩkĩo twaikarire thĩ na andũ aya tũgĩcira wega tũkĩrĩkanĩra mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa mkuu ndarĩ kaũndũ orona kamwe angĩonania mũthenya wa ũmũthĩ ko twathire ũrĩa tũrendagwo tũthiĩ tũkiuga reke tũrute wĩra. Na nĩkĩo mũrego nĩ tũratarĩrwo maũndũ marĩa tũratarĩrwo rĩu ihinda rĩrĩ maũndũ mau mothe mũkuu atara ũhoro wa mathukuru twakĩte mathukuru mau mothe tũkũrĩkia December ĩno icio tũraka tũgĩkinyia mweri wa kana wa gatano mwaka ũyũ tũrorete thĩinĩ wa wodi ya Bibilioni gũtigakorwo kwĩna cukuru ũngĩorona ũmwe ũtigarĩte weterire gwakwo. Twakinyia December twarĩkia icio ingĩ itigarĩte tũgũciaka ciothe tũkĩnina mĩeri ĩyo ĩngĩ 3 nĩ twarĩkia ciothe. Thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Bibilioni anake aya othe muonaga matindaga haha Garariga arĩa angĩ me harĩa Kĩanda othe nĩ ngwĩhoka na nĩ njũĩ nĩguo gũgũthiĩ mheshimiwa mkuu tondũ watũhoya. Cukuru ũyũ wa Polytechnic wa haha Garariga tũkũũtua ũkorwo wĩ example thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ũrĩa anake na irĩtu mũndũ ũtagĩire na marks cia gũthiĩ university onake ena mweke wa mũtũrĩre angĩthondekerwo maũndũ make marĩa magĩrĩire magwĩthomithia na athomithio na taranda ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai amĩonjorithie na akorwo mũndũ ũraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tũgũthondeka cukuru ĩyo tũmĩkĩre maũndũ marĩa magĩrĩire twĩkĩre nginya workshop ngũrehere kinya ngari anake mebundithie driving kũu na makanika tũrehe indo cia saluni na kĩna na wairĩtu mebundithie maũndũ mothe nginya ma catering nĩgetha andũ othe haha magokaga harĩa Garariga Polytechnic marute mebundithie. Wa kerĩ ĩno thibitarĩ ya Bibilioni level 4 hospital inyuĩ nĩ mũĩ yaheanirwo kandarathi ta mĩaka 7 mĩhĩtũku no yaheanwo ũrĩa wokĩte kũmĩaka ndokĩte gwaka nĩgetha ĩrĩke okĩte biacara tondũ mũbango wa hĩndĩ ĩyo wabangagwo atĩ mũndũ aheo wĩra na mambe meke mathabu nĩ mbeca cigana ciraheanwo kandarathi ciakwa nĩ cigana ciaku nĩ cigana na ikoneka rĩ. Rĩu mũndũ ũcio ndamũkora haha akĩte tũramũtindĩkire mũno haha na mkuu ngĩoka ngĩmũrĩha mbeca ciake irĩgaga nĩ thirĩ ngĩmũrekereria tandũ arĩa angĩ othe ngĩmarĩkia thibitarĩ na tũkĩmũrũgamĩrĩra tũramũtindĩka tũratwarithia thibitarĩ nginya ĩrekĩrwo rĩu nĩ hũre plaster kũrĩa thĩinĩ nĩ kũrĩku nĩ njĩkĩre matirisha no mũndũ ũcio ndiramwĩkĩra ithabu rĩake ndona ndarathiĩ ũrĩa ndĩrenda tondũ niĩ ndiendaga itherũ na niĩ ndiaingĩrire wabici ĩno gũka gwĩtongia na nĩ mũĩ ũguo. Ndamũthima ndona mũndũ egũtũgucia haha nginya mwaka ũrĩa ũngĩ ndiramũrutĩra red card ndiramwĩinũka ainũka ndĩrahe mũndũ ũngĩ wĩra ũkũruta wĩra ũcio na ndĩna ũma by December nĩ ngoka kanitha ũyũ mũkanjũria kana thibitarĩ ũcio nĩ mũrĩku. By December I'll be here nĩ mũkanjũria kana kanitha kana thibitarĩ ũrĩa nĩ mũrĩku ũcio nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ tũgĩkinya December tondũ mũndũ tũraheire wĩra nĩ mũndũ gũka kũruta wĩra tũtirĩ atarĩ na mathabu makuga atĩ ikũrĩrwo ha na cikũnengerwo ũũ na ũũ ithuĩ tũrenda thibitarĩ ũrĩke wĩra ũcio nĩ tũkũruta tũcoke tũrĩkanĩre maũndũ mau mangĩ watũgwetera haha mkuu nĩ tũrarĩkanĩire kabarabara karĩa ka kuma harĩa main road kwambata direct gũthiĩ thibitarĩ-inĩ nĩ tũgũgathondeka tũgekĩre kabro twagĩkĩra kabro rĩu mũndũ angĩkorwo aimĩte na barabara ũguo arenda gũthiĩ akinya thibitarĩ na ihenya wa kũguthũkio hatirĩ handũ ũngĩcemania na ndoro nĩ tũgwathondeka tũcoke gũkũ twĩna matawa maingĩ mega ma solar tũrĩkanĩire matawa mau mothe tũkũrehe gũkũ mũkuĩ na matawa rĩu twĩkinyia December hakuhĩ matawa 100 rĩa 44
koguo riu ucagure matura maria tugwikira nigetha wodi ino yaku ya bibilioni yagire tucoke turikanire uhoro witu wigie maundu maya wakigweta haha na nima nitukaga guku na tuheanite riu mbembe ngũcia maita mana no nacio igithiti kihandagwo ikamera ikagethwo ikario na igetera kuhandwo ingi kana tiguo ni ini riu koguo riu no muthenya ugutuhe ndimurehere ria gatano ngwiciria riu haria mukona ni makinyira maita 10 mukanjira riu tiga riu Wamatangi riu ni cingihire muno koguo tubange utwire ni hindi iriku na giikaro haha chairman witu nitugucokia ngatho tondu giikaro giki ni kiega gia kuheanira last time hindi watuheire mweke wa kuheanira guku ni twakenire tondu gutiri maundu maingi mundu aranengerwo kira aranengerwo athiete riu nanyu atumia ndaigua ni mukwenda kureherwo tucui ringi na inyu mwakenyona handu mwakengwira na riga tureka matumbi ngathi gakira nyina wa mbui ona ici wonaga ngiheana nima ni irekagia kana tiguo ni mutigakenengeranage mothe kuria no ndimwiraga atumia tu tucui ona mwaigua tugicambio ni andu ni mundu uria utoi mathabu ma mundu wina bata kana ta mutumia ucio twahunjirio horo wake ni pastor ni twanyitana ni mwaririkana toro ni pastor ati ucio kurathimo gwake kirathimo giake koimire-ini maguta mari ndigitho-ini ndetiguo ona ndiwe kana mari maihuru ndigitho yo mutu pastor ene ugitwira we ni we uyu horo cio muno no hau niho kirathimo giki kiimire atumia ndimwiraga kirathimo giaku tu tuciwonaga ngimuhe ndugathikiririe mundu wa gutucambia ni tondu angi mundu arathimirwo akiriganirwo kuria angi methutha witu mari na mabataro maingi tuciru ningo kimurehera tungiro wakuire tutano uhingie iko wahingie 10 njiraga atumia no tari ciaria matumbi make maku mangi matano reke tukomererie twaturikia wina tuguku twaku 50 wina 50 ona ungindehera matumbi 30 o muthenya ukanengera na guku cukuru-ini na mukundi kana we no wariganirwo ndiwe nikigatuma uriganirwo ni kwira andu aitu ati twana twa cukuru ona tukinyuaga ucoro wa vitamin na tukinyuaga iria Thursday ni turiaga itumbi oro muthenya thiko ithatu eu matumbi mau nguraga ciringi kibau o itumbi weta kinjira mutumia haha chialede adehere matumbi 20 kana 3 oro muthenya ndimure ciringi kibau ithe mutumia ucio rena magana mano o muthenya mutumia ucio ena thina kana ena thina githe ndoka wega riu na nĩarĩkaga tũmaũndũ twake ĩni rĩu nĩkĩo ndĩmwĩraga rĩu mũigua mũndũ agĩcambia tũcui inyuĩ tiganai nake reke iganĩre ogo gwake nĩ kũrĩ nyaga kana nĩ kũrĩ mbata mũcinga no gwaku agĩkorwo nĩ tũcui ũiganĩre na ũkenio nĩ tũcio ũkenio nĩ tũcui rĩu koguo na tũu nĩ tũkũrehe mũtungatĩri witũ na chairman nĩ tũgũcarania na anake haha he mũbango ndĩrabangĩte mwega na nĩ mũhĩu rĩu tũraigire anake aya othe ithu muonaga gũkũ anake acio othe gũtirĩ mwanake tũtarĩ nyitaga tũmanyitithanie wega tũmahe o mwanake tũkamũtarĩra tũkũrwe tũtatũ na ndĩna tuo twa mĩeri 3 nĩgetha manyitana mega tutukanake ta 5 ũkamanengera tũkũrwe 15 makarera me hamwe magacokanĩria ngarama na anake acio nĩ megũkorwo mena kaũndũ mareka tũmeherie gũkũ mũng'etho-inĩ nake mũthuri tondu akĩrĩ nyũmba onake agĩkiuma mĩhang'o no kwenda gũtiga kaũndũ mũciĩ athuri ndĩraigire nao marĩnengeragwo tũkũrwe tũna nĩgetha ũthii wa na mbere wonekane rĩu koguo twĩna maũndũ maingĩ ma gũgĩthondeka thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa bibilioni na kaunti rĩu tondu nĩ twakĩrwo haha chairman witũ ndona harĩa wĩna wĩra wa nĩ tũkũnyitanĩra ECD ĩno nĩ ngwenda ũguo twerwo haha twaranĩrie harĩa itano imarĩ ũnjererie ona tũkĩcangaga mũcango-inĩ nĩ harĩa maũndũ maingĩ tũngĩgũteithia mwena ithe wa Jeremy gũthondeka ECD ĩno tondu nĩ mwĩ rĩu niĩ njakĩte ECD ĩmwe thaa ici nĩ mũkwĩyonera next week thĩinĩ wa magatheti na TV tondu maraigire nĩ megũcirehe nĩgetha kaunti ciothe cione atĩ no mũgarũre gĩthomo kũringana na kaunti twakĩte ECD center ĩmwe tũrĩkĩtie thaa ici 109 na twĩna ingĩ 130 ciambĩrĩirie rĩu koguo
icio nĩ cihete experience njega he kaũndũ ingĩmũteithia nako harĩa harĩ mwakĩre na tũthondeke ũndũ mwega thutha wa mĩeri ĩtatũ haha tũkorwo tũkĩaria rũgano rũngĩ mũcango nĩ tũgwĩka ũmũthĩ no hau no tũcoke tũcire tũcoke tũkĩrĩkanĩre tondũ twerwo haha nĩ mheshimiwa ũcio waria mũico wĩtagwo Nyũtũ atĩ o mũhaka nĩekaga atĩa rĩu tũkĩbange nĩgetha rĩu ngĩkĩrehe kũrĩa ECD center ici ngĩrehe matumbĩ na gacũrũ na karia rĩu ngakiuga nĩ gĩkĩrio nginya haha nĩgetha ona tuo twana twa gũkũ tũgakĩnyuaga ũcũrũ tũkarĩa itumbĩ tũgeka atĩa ona tuo tũgagĩkena tũmenye kwĩna thirikari njerũ ĩna wĩigĩrĩrĩki na ĩna bata na andũ rĩu koguo ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũkĩrĩkanĩre asanti sana tũbarabara tũu tuothe waiga mũndũ gwĩtwo mũkuu waiga atĩ ngũtigĩre matinga na we nĩ ũkĩo wanjũria nĩ ngũtigagĩra rĩu matinga nĩ ngũgũtigĩra nĩ ngũgwĩtĩria matinga nĩgetha by next weekend ũkorwo wĩnamo ũrute wĩra gũkũ Bibilioni andũ itũ mũnjĩre mwanake ũyũ nĩ mũmwendete ũgwĩtwo mũkuu nĩ mwega nĩ mwe mwanake we discipline mũno kĩndũ kĩmwe tu ingiuga ndiũĩ maũndũ maingĩ mũno ma mũkuu na ndakena nĩ kuona mũtumia waku Mrs. mũkuu wĩ mwega nĩ tũracerangĩte na mũkuu tondũ nĩ mwanake mwathĩki na rĩu family ndararehete kũrĩa rĩu nĩ ngũmwĩtĩra ranji mwĩna moke kwa nyina wa mbũi na twana tũu twaku nĩgetha rĩu tũgĩcire wega mũkuu nĩ mwanake mwega na nĩ mwathĩki na hihi no tũkorwo twĩna maũndũ maingĩ ngũrani no nĩ nyonaga ta tũhianĩinie ũndũ ũmwe tondũ ndariganagĩrwo nĩ harĩa imĩte maita maingĩ wa mbere nĩ aririkanaga kanitha wa Idi nĩ mwerwo haha kũrĩa nĩ mheshimiwa thogori atĩ ahoithagia nake mũkuu ageka atĩa na andũ a Idi mũkoragwo mũgĩkenio mũno nĩ mũkuu tondũ mũkuu ndariganagĩrwo nĩ thimu ya Idi rĩu ona kũrĩa mũrũgĩre wake mwarĩrie wake maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ atũmaga nginya andũ metigĩre tondũ nĩ mo Idi ndĩrĩ itherũ rĩu koguo mũkuu wĩra wa Idi nĩ arutĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wa mũthia ũrĩa akoragwo akĩngeneria nĩ atĩ nĩ aririkanaga maũndũ maitũ ma gũkũ kwĩ hĩndĩ rĩngĩ nyonaga ũkĩte agoka kũrĩa wabici ngona ningĩ tagĩire na kĩeha ngamũria nĩkĩ gavana njĩra tu nĩkĩ kai mũndũ witũ wa gwaka thibitarĩ kaĩ athiĩte kũ nĩ andirikanagia mũno na akanjĩrwo na ndĩrahũrwo rĩu ndĩrakĩmwĩra rĩu kaba twĩke ũndũ ũmwe mũgima ũkũrĩka na ihenya twambe tũikie mũndũ ũrĩa nja ndagatũthũkĩrie rĩtwa kana tiguo ĩni rĩu koguo rĩu we mũkuu ndũkagĩe na wasiwasi tũtiĩkaga maũndũ ma maheni na tũtiĩkaga maũndũ matekũhinga thibitarĩ nĩ tũkũrĩkia koguo asanti sana rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ wega tũrĩkane twerwo nĩ tũgũkĩte nĩgetha